umuthi tugukorwo tugikiaria horo wa kindu very defining kana kindu gia bata muno makiria na kindu andu ingi matenda ukindi ni kana nimenda kuigwa mama tienda kuigwa but rire mundu igwa ni ekwandika wiro ona gatari gukua raku araginya nje wakiri ni atheka no will ni abata muno makiria na giikaro giki tona ikara thi haha na wakiri muciri tukari horo wa macira na muno makiria uhoro wari uria indo igayagwo riria mwenda zake ethiira na kindu kimwe kinihitite ni ati riria warikia kumagara twakurikia tagwatia futi cigana na thi ithathatũ na thĩ indo ciaku ituĩkaga cia thirikari to an extent hakuhĩ nginya andũ aku matuĩkaga thirikari tondũ nginya mũtumia no nginya akĩonania ararĩ waku nĩ ũndũ wa document akĩrehe nonania nĩ mũikaraga no ũhũthie process yo yaku gatirĩrĩ niĩ ndĩ ta nonsense gĩkĩ nĩkĩo thũkũmĩte nginya haha indo ciakwa itario no na in fact ona sample ĩrĩa ndĩratũmĩirwo nĩ wakiri tondũ nĩ arandũmĩire sample na nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩkĩrwo kahinda gatarĩ kũraihu yugĩte kinya ũrĩa mũndũ agũthikwo mimi Iya kuziko iyo no eragenire kuri party nyingi ciothe ndio wakiri horo waku moru niguo horo waku erigana ti moru tutirigaine no ndakena ni mararuta wira mwina maina na mucayo nake no arakiruta wira ndamugeithio hari ari niguo na ndageithia mwiroreri o hari ari akinyitanira na ithuĩ nigetha tutuike agutirithania ikirika riri ria kwiruta na kumenya maundu megie watho niguo megie will niguo tutari hi na njira nguhĩ nĩ ũndũ wa mũndũ aigua will nĩ kĩ will no toguo uga andũ aingĩ nĩ metigagĩra mũno maigua will mageciria nĩ gũkua ũrakua hena tofauti kana hena gukua na kwigaya ni maundu meri matiganite gukua ni haria riu we moyo waku watuika wa guthie kwi mukumbi kwigaya ni maundu maria ungienda mekike riria ugakua indi uguo ri andu ni meciragia ati wegaya ni ugukua aca ni tariri andu aria mendaga guthie kwa Ngai kana andu aria mendaga kuona muoyo wa tene tene matiwonaga riria makua mathondekaga njira ciao na muombi riria meguku thi nigetha riria magakua ri magakorwo madifinite haria magathie the same way tondu ngirora ta will na nitugite na tutigatiga gukira mwiroreri tondu mundu ni wa kiriganiro will ni mutaratara wa uria ukenda indo ciaku cigayo riria ugakua ukehera tikuga ati ni urakua tha ici riria ugakua niguo undu umwe tutakoragwo na nganja naguo o mundu wothe ni agakua it's guarantee ihinda nĩrĩo rĩtakorwo rĩkĩmenyeka nĩrĩ na gwĩciria hau hakwa kũmenyeka nĩ kũmũndigaga hĩndĩ ĩrĩa mwĩthĩ aca tiri mundu utangĩkua anytime you can die niguo but wona wamenya ũguo ri kĩndũ kĩrĩa gĩa bata nĩ gwĩciria atĩrĩrĩ tondũ angĩkorwo nĩ ma nĩ ngakua tiaiko teru ni ngakua ingigakorwo itari ho ri indo ciakwa ingienda cikagania atwa ni andu aria ngukorwo ndimatigite niguo uguo hena tofauti kati ya gukua na kwigaya okay na kwigaya ti kuga mundu ni arakua aca na kiria gitumaga ona ugakora kwigaya ni wigayaga either ukauga na ciugo niyo twitaga oral will kana ukandika na maandiko niguo riu ri riria wauga na ciugo ri watho he makinya maria eheanite ati no nginya makinyerwo ungiuga na ciugo kugo ona oral will ni countagwo tari will ni will ikirikite tondu oral will ino ni iria wauga uria ukenda indo ciaku cigayo kindu kiria kagire gukorwo ho ri no nginya hakorwo na aira eri riria uraiga ru na kanua riria urauga na kanua na nigetha ihotekeke kana nigetha will iyo igatuika ni valid no kuma hauga ri no nginya gikuo giaku gikinye within 3 months kuma wauga ningi wahitukia mieri 3 ningi uge ringi kama kwatika urigitira koguo mwaka okuga maita mana ni mieri 3 yathira utakuite riu ningi igatuika null and void iyo ndingi iyo ya kuga na riu no nginya hakorwo na aira
no nginya kona na airato nginya na makoroti ya maragairwo augire airato augire atiri na githugu tametire makorome independent yes na competent matari wiro-ini matari kindu maragaya niguo na ni andu makinyitie miaka 18 na mena umenyo wa meciria na meciria mao me sawa niguo koguo in short ya kwandika ni je okay ni njega ya kwandika ni njega tondu ni nyihagia mbukirira na ngucanio nyingi na undu ungi wonaga kwandika will na nitukuona rira tugwikirirwo haya Simon aramietha no he mundu nginya mundu utetainwo nawe okay tondu wathie mutaratara uria wa utari na will mostly andu aria ma benefitaga ni andu aria metainwo nawe niguo close family members haria ru indo ikigayo hatari will yes nio twitaga intestate succession no hindi ria hena will will nio ifuatagwo muno okay koguo no gaire nginya mundu mutetainwo ni will you will it's willingly we ni urahe mundu kiri urenda nona unge mundu angikorwo ndakenetio ni kiria hetwo haria will yes uguo tikuga ate will iria ni invalid koguo ni ona ngikorwo ndi direct beneficiary ya mukui tuge ndi mutumia wa mukui na he mundu ungi utatanitwo na mukui agairwo indo nyingi kungira nie njage gukena ri it doesn't mean that will not valid exactly still valid it's valid tondu ni nyandike tondu conditions cia validity ya will ni ati no nginya yandikwo ni mundu uria uregaya okay na at times they can instruct the advocate no makihe wakili wao ni mwandikagira mundu two no nginya ikorwo na aira eri two witnesses na aira aria eri matigakorwo me among aria maragairwo indo matigakorwo andu amwe aria kuo ni independent aira icio no cio conditions maya mangi mothe the other condition no nginya mundu uria urandika ri amenye niki areka na implication yake wareka nikio meragwo no nginya korwo ni mundu one is an adult mundu kinyeti miaka 18 na two ni mundu utari na thina wa meciria mentally stable no ino mental stability ri to nginya akorwo ati akorwo ringi mundu ni akoragwo na thina wa meciria hindi ino arandika iyo niyo hiyo niyo igakorwo consider ati ni arwaraga kana ni arwarire hindi iyo andikaga ri hindi iyo ni amenya goria areka wow haya riu ri mundu ungikenda kuregana na one mundu uria wandika ni ari na kindu gitagwo capacity kana uhoti na two kana will iyo ni afuatire makinya maria mangi riu burden kana riu niwe wina kihoto gia kuonania ati makinya maria magirire gufuatwo matiafuatire kuo niwe wina burden of proof ti mukui and then in terms of miakari tondu ni wonaga andu marauga muthe ni senile ni akinyitie miaka 70 ni atete gitaranio na dementia na Alzheimer's miaka ni ramata acha no nginya mundu ni ukoraga riri mundu ni munini no ndari no menyo mundu ni mukuru no eno menyo okay so kindu gia fatari ni kumenya ni umenyo wa kiria we ureka ti ati ni kana we mukuru ka we mwithi ni umenyo woria na kiria wakira andika no of course ugikona indo cia gukigaya leo jithio ukiria hau wakigaya ki no undu ungi guthiaga ri ukoraga ungiandika ta will utonete indo ciothe ungikona na no uhote ku amend will iria wandikite uge kindu giki ri kuringana will iria ndandikite ri giki nakio gikaga ni nyongereire kuo icio nyamu icio to iria cicenjagia will kana cikamend tugire cietagwo codicil no ikarago ni ta ikaraga ki update agwo omwaka kuringana na uria urona indo na ona mundu uria ungithondeka umuthi
rucio wigarurukwo no wigarurukwo hatire ati kuga ati wandika ndungigaruruka no wandike umuthi rucio uthio umerevoke uge iyo will yothe ni ndamigaruruka na nikio andu monaga will ya tuge muthee wao kwa ni randikitwo hau ningi gocoka ukora ningi nduri ho ukarigwo niki kurathie na mbere. Okay, haya reke tukorwo tugithii na mbere na kwaniria na waki twari horo wa gutaukwo will ya ugai wa indo na tugire will ndurandika ati tondu ni urakua ni uria ungienda indo ciaku igaywo riria we ugatuika wa kwehera tondu riria wangia kwandika document yo kana turite iratathi riu thirikari ni wegoka nigetha ikorwo igigiteithiria gukigaya indo ciaku no uhurukite wandikite will niyo igafuatirirwo nigetha ukorwo indo ciaku igikigayo na otoria twakirwo ni wakiri thiini wa will no ugaire mundu utari mutetaino nginya nake no riria thirikari rakigaya indo ciaku tatigite will no andu aria himugitaino nao na ririka no tugithiaga na mbere ni tugukorwo tugikiona nginya sample ya will Simon ya gukorwo agicugirikira maundu mau no ririkana no gukunengeria shekeri haria thiini wa star 317 hash ugakorwo ugikikira between 70 to 1,000 Kenyan shillings na ugacagura gatagati ka box number 1 all the way to box number 5 na every box uracagura ina besha kugo basically ni tare wore thurira besha irio gukorwo iciaku fatani uhinya star 317 hash wikire kana wigithie between 70 to 1,000 Kenyan shillings ucokeru ugicagure gathanduku either imwe kana namba igiri kana namba ithatu kana namba inya o gathanduku kena besha ndeto njega ni ati hena gathanduku kena ciringi 2,500 iria ungikora ikorwo iciaku nigetha uhote gukorwo ukihotanira uguo riu imwe kwa imwe ni tukuingira thiini wa mutaratara wa kwandika will ni whether no uhote kwiyandikira ungitaukwo tondu ura ndiramionire ti document ditu mundu iyo ndira gutumeire ri yes ni basic ni ndiri na maundu maingi kindu gia batari yes ti uria gukorwo ni kiria ni makinya maria magirire gukorwo mafuatitwo okay ni makinya kana ufuatite makinya maria magirire yes na nimo tugire kana we mwenyewe wina capacity ya kuhota kwandika kana ni hari na aira aira mafaito igukora maraigana eri gender is it mattering no asa fatani aira eri independent na nimakinyitie miaka 18 yes na magacoka magakorwo ti amwe aria maragaya na itugire atiriri angikorwo nginya aria maragaya onao ni aira hagire gukorwo na aira angi kuo no makorwo mari nginya ana okay no minimum ni 2 ni eri ni matikanyihire no aya eri mangikorwo me aria maragairwo ri hongererwo angi nigetha moe matari thiini wa will akogaya na ikorwo hatikongererwo angiri kiria magairwo ri matikahota gukiona ngai kugo utuike muira umena uira uko matuona wira ucio niguo watho na ndugicenjetie ukabana ukuga ne ndaihuria thairi riu tugaga atiriri aikorwo hatigakorwo na muira ungiri gift yao kana kiheo kiao ngikiragwo ni kia abet nitakiorira kugo the beauty is herano na ukorwo we muira please aikorwo we indo-ini na aikorwo we muira wethe kwetherwo no ukorwo we muira na ringi ona ndurenda kugaya wegwo either ni uhetwo kana nduhetwo nduri na thina so tukiethagirwo sample ya will ri ingiandika tuge nyandike will and then ngoro ni ndahota kwetha indo ingi no ndinahota guciikira thiini wa will icio ru ikagayo intested na iria iwiro-ini igayo kuringana na wiro exactly kindu kiothe ki will kigayagwo kuringana na mutaratara wa will kindu kingi giothe gitari ho na hatire will yathondeketwo uria gikagaywo gikahuthira mutaratara wa mundu uria utari na athondekete will ni wetagwo intestate na uraihu wa will kuringanaga na indo iria mundu nacio uraihu kuringanaga indo iria we nacio andu aria urenda kugaira na
mostly nĩ indo na andũ arĩa ũrenda kũgaĩra Oh, tondũ ũkore andũ. rĩngĩ andũ nĩ aingĩ Okay. na indo nacio no nyingĩ. Okay. Na rĩu mũndũ akĩanjia tuge nĩ ndoka gwaku wabici. Niĩ ndita loan season ndaigua rĩu nĩ nginyĩtie tũindo tũngĩgaywo ndĩna kuota na gũkũ Joska. Anyway indo nĩ nyingĩ. Mwanjagĩria makinya marĩkũ ma mũndũ gũkorwo akĩandĩka will yake rĩu wĩta advocate? Ikinya rĩa mbere no nginya gũkorwo na wĩira atĩ mũndũ ũcio nĩwe mwene kĩndũ kĩu aragaya. Okay, koguo nĩ ũbatara title. Nĩ ũgũbatara title documents. Okay. Na kĩrĩa gĩtũmaga tondũ hena indo to nginya cibuate will. Okay. Nĩgetha ũcigae. Ona ũngĩciĩkĩra hau rĩ. Yes. Kũngĩgakinya kũgaya indo icio no ciage gũkinyĩra andũ arĩa wendaga makinyĩrwo. Tondũ either citiarĩ ciaku. Okay. Kana nĩ waciheanĩte kana nĩ waciendetie before kana even after gũthondeka will. Kana mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩhũthĩka rĩ nĩ yahũthĩkire kũrĩ kĩndũ kĩu. No heane mũhiano. Yes. Ũngĩthondeka will na gũthondeka will ti kuga atĩ ndũngĩhũthĩra indo ciaku ũrĩa ũrenda. Okay. No thondeke will ũmũthĩ na rũciũ rĩ kĩndũ kĩrĩa ndaheanĩte ndĩkĩendie. Hatirĩ kĩgirĩrĩria. Ũrĩa gũgathiĩ rĩ mũndũ ũrĩa wahetwo kĩu nĩwe atakahota gũkinyĩrwo nĩkĩo. Tondũ nĩkĩaheanwo. By the time mũndũ ũyũ arakua rĩ gĩtiarĩ list-inĩ kana gĩtiarĩ available kana gĩtiarĩ ho nĩgetha kĩhetũke. Kana kĩndũ kĩngĩ gĩkorwo kĩndũ kĩu rĩ gĩtiarĩ gĩaku absolutely kana mwanyitanĩire na mũndũ ũngĩ. Hena indo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũnyitanĩri wa indo rĩ mũngĩthi mwandĩkwo na mũndũ atĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩanyu jointly. Ũngĩkua kĩndũ kĩu gĩthiaga kwĩ mũndũ ũrĩa watigwo muoyo. Ti ũrĩa okay. Koguo kĩu no ona ũngĩkĩra will nĩ gũgũthiĩ atĩa? Ona ũngĩkĩra will ũrĩa rĩ ũrĩa watigwo muoyo rĩ agatwara death certificate yaku na nĩwe akakorwo registered tarĩ we mwene. Rĩu gĩgu gĩtigakorwo available gĩa kũheanwo. Okay. Kana ũgakora yes nĩ wandĩkire but by the time ũrakua rĩ kĩndũ kĩu nĩ wakĩheanĩte na ũkahe mũndũ ũcio wamũhete chances na means cia gũgĩcontrol. Okay. Kuo he indo iria ita define-agwo nĩ will. Will hatirĩ kĩndũ ĩtangĩ define. Okay. Ũrĩa tũrauga rĩ gũthondeka will ti kuga atĩ rĩu nĩ weyoha. Atĩ ndũkũhũthĩra? Aca. Atĩ ndũkwendia? Aca. Akĩrĩ gĩaku. Ũguo no wendie ũcokerwo ũrute harĩa biro-inĩ. No wendie no ũrute no ũngĩaga kũruta kũngĩgakinya atĩ nĩ wakua na by the time ũrakua ndwacenjetie will kũ reflect the true position. Yes. Indo icio citigakinyĩra andũ arĩa wendaga cikinyĩre. Tondũ nĩ wona rĩu citirĩ ho, they are not available, citirĩ ho. Tondũ either nĩ wendirie kana nĩ wekire maũndũ marĩa mangĩ kana wahũthĩrire kana waheanire. Okay. Rĩu ndona na nikĩo tũkĩaria ũhoro wa kĩrĩa gĩtũmaga no nginya mũndũ ũrĩa aroka kwandĩka will oke na document cia proof nĩ indo nĩ ciake. Hena kĩndũ twaugire na kĩrĩa wandĩkaga will-inĩ nĩ kĩndũ twetire free property. Okay. Free property ĩno nĩ property kana gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa we nĩ gĩaku we wĩ wika. Mũtinyitanĩire na mũndũ ũngĩ. Ũguo hatirĩ mũndũ ũngĩ wĩna interest. Nĩ free property nĩ yaku. Okay. Na ikorwo hena interest yaku na ya mũndũ ũcio ũngĩ rĩ no imenyekane. Okay. For example, marital property mũnyitanĩire in common. Okay. Nĩ kuonania we wĩna share yaku na kĩo rĩo ngĩ na share yaku. Rĩu karĩ kandĩko kauga atĩrĩrĩ share harĩ property ĩno ĩrĩa nyitanĩirwo nĩ mũndũ ũyũ na mũndũ ũyũ ũngĩ. Okay. Koguo tarĩu tũkĩhe marital property rĩ automatically mũnyitanĩire na mũtumia rĩ ĩgũthiĩ kwĩ mũtumia?
whoever dies first ule watigwo muoyo reke urauga athuyo sastisi ya ni mumandu kagatene no either way aya any partner angekua ri automatically in a joint property yes joint kana na timutumia anybody mutithanire ithiaga hari ucio kuo ni indo iria ciaku we kiumbe nie ndeta nonsense mundu ungi atari na interest no nakorwo enayo interest yake na yaku ri no gitigithukania no citigithukanio okay icon taru shares cia company ri ciaku ni 60% cio yonge ni 40 riu no 60 ni cio ruka ukauga igathie na ngania cio ukauga mundu uri aka then in that case iko mundu ena indo nyinge nikio agibataraga hiyo taro wa wakiri nigetha ukamenya atiriri kindu giki no kiheanike kindu giki gitingiheanika na ko gitingiheanika ri ukakiona utaro kigikinyira ciandu ari urenda gikinyire atia okay tondu ni kuri njira okay okay na riu taru rona ha ndigito niu nie tuge ke jihurie makwa no ndigagithie tugire ndwagire gukorwo na guoya so Agnes Nonsis waikira address yaku being of sound mind and body no ginya sound mind na mwiri nduri murwaru ati tikuhinyiririo anyerio ni mwiri okay do hereby declare that publish this is my last why last taduriri by the time urathondeka ri okay the kana understanding kana umenyo uria mundu akoragwo naguo ri yes kiu uguo uragaya ri uguo niguo ngenda kugaywo okay unless ucenjie hena kindu kikoragwo very important gitagwo testamentary freedom kana uhoti wa kugaya indo uhoti wa kugaya indo ri uhotithagia mundu gwika maundu meri no uheane no uthondeke na no ubunje okay no uheane kindu ari will na no ubunje will iyo na no ucenjie wike mogaruruku okay nikio tukito kuo wasiuma gwate ino ru urandika ni ya muthia kuringana na that understanding no to ria njigire will ndio haga mumiandiki yes tiate na ngwiciria hau niho thina ukagira thini wa twitaga atia ithue andu aya Africa kana andu tondu weciragia riu ati ndaciandika wiro-ini ri ni ndohwo ndihota guciendia kana ndihota kuheana okay aya na ngwiciria hau hangiru niho hakirita mi tondu ikaiga atiriri kena clause 1 revocation of the previous will kuwa gikone haringi irathondekwo akorwo hena will yengi yaragiriria uhoro wa ugai waku wa indo hindi urandika ri ni wa revoke kuguruwa no ngirona balance between oral will na written will written will hinya gukira oral will of course indo nyandike ni ciri na there's a evidence okay aya riu ha ni hokaga riu I declare we no ginya wike declaration niguo no koraga declaration ino ri ikagwo before witnesses no ginya mukorwo ni andu aria mena uhoti wa ku witness kana kuona kana gwikira wira maundu maria ureka na hold on riu ni ri tuga twahera foka ngona nonsense nigetha riu ndoka kuri we ri ngukana aira aeri no ukenao kana riu mathi mathome ona no makorwo ringi ni aira in my office as long as they competent doesn't have to talk you andu makoma ni andu majoi asa ni aira maramenya niki mareka ni ngenda andu majoi tiyo koraga no ukena andu aira atire kindu kirakugiriria can be anybody hatire restriction ati no ngituika muira kindu gia bata no ginya akorwo ni akinyitie maka 18 na independent na competent and in case of why kireke atumajuge makorwo ni andu makuiri tariu kungituika ni tondu wiru ni the presenter go mbere ya igoti ithe to ginya ni magabatarania in case of anything no riu ri magabatarania riri kungigakorwo hena mundu urenda gukararia kana niyo kuguo ni ngenda makorwo andu makeyumĩria in the past ni koraga riu riria andu maregana na will tuthiaga tugeta wakiri uria wa mithondekire agoke muira wakiri ni muiganu
no anake okay na irayeri ni no amethe oria weri kugo burden ni gikoro na wakiri okay burden hindi ya mauga atiriri ino ti wili ya baba kana ti wili ya maito okay riu burden ni gucoka he aria marauga niyo wili niguo marehe mundu ria wathondekire na aria ma witness okay sai mai koni tuonire wili no tuwikirire nigetha tuthie na ikinya gwa ikinya nigetha mwiroreri akimenya uria ndirauga tugithiaga riu ha ni horiga I declare the following persons to be the beneficiary of this will riu ha niho andu mandikagwo ukamaandika yes na tugire kari kwandika no wandike andu ona matetainwo nawe okay to nginya akora ati ni andu aria metainwo nawe okay na gugikira gori angikorwo mundu hena mundu tahetwo kindu kuringana na uria ngienda ni etikiritio guthii igoti-ini ku contest tigo contest aukaga atiriri ni arahoya aheo a reasonable provision okay teru dana kuringana uria areigua ndanaheo kindu kimuiganite okay kuma na hari wiri riu eguthii igoti-ini tikuga ati wiri ena ni njuru no namba igiri yes haya kuga atiriri kuringana na nie woni wakwa giki ndaheo gitinjiganite ni kinini kugo ruga provision ni kuga atia reasonable provision riu igoti riraga atiriri kumania na kiria gitigarite ni kingi igoti ringiuga heo tondu ni hakire na indo igũgĩkorwo itigarĩte no ukorwo na indo itigarĩte riu tukire namba igiri ni twekirirwo wiwi gitu aya okay riu kugo hara niho ku list ya andũ na ndona from that order although area ni sample koguo ona no wikire mundu ungi utari your wife haria iguru ni akire okay no on a normal day kuringana na uria tuhanda ta nduri metagwo atia family ni omanjagiriria mostly in most instances okay kana mutumia ciana hihi aciari tondu koraga riri kiria giratuma we reasonable na sound mind ri it is ena gindu gitagwo moral persuasion kana mawigwi ma umundu no nginya ukamenya wina responsibility ya gugit provide andu aku yes okay kaingi ona kirikano ni gitwirite mundu agithukuma indo tigira nginya ciana koguo no wandike nginya tucucu na angikorwo mundu ndakinyitie 18 years hau niho kuga under guardianship kana guguthia atia tuge ni ndirenda ku okay fine ndikiri na gacucu no kage andu kamake amen ndirenda kugaira gacucu gakwa riu ri yes mundu uria kanyitirira indo icio yes ni mundu gwitagwo executor tondu na will no uge ni wa appoint mundu uta executor okay executor ri yes aikorwo mundu uria uragairwo ndakinyitie miaka we niwe unyitaga kindu kiu nginya mundu uria uragairwo agakinyia miaka riu niyo point number dona number 3 niyo now haha niho ukwa appointment of executor ukaiga riu I appoint ngania na ngania executors ri turirikanie no makorwo me among aria uragaira indo haria number 2 eni okay tondu executor ri ukoraga ni mundu uria urenda ateithiririe hari ugai wa indo ici okay tondu executive ndari na say kana ndari na uge hari ku appointwo riu we no uge atiriri kuringana warora ri uku appoint either your uncle your son your father o mundu wothe uria urona ena uigirирiki wa guteithia indo icio cikinyire advocate no akorwo executor taru nie no juge I appoint ukorwo we executor yes as much as dore haria beneficiaries ini kindu gia bata ndauga executor no akorwo mundu wothe na ni mundu uria uracagura we urona ena uigirирiki okay uigirирiki wa guteithia andu aku mone kindu kiria kingimakinyira na nikio watho ni witikiritie no ukorwo na a maximum of 4 no makorwo mari aingi ni no appoint more kana even less okay either 1 2 3 oda uria ungienda kwa point okay koguo ungia point aigire no nginya they have to makarutithania wira hamwe gutigirira indo ciaku ni ciagairwo uria kwagiriire yes tondu wa ma point area office yao ri it's an office in trust okay ni office ya kwihokwo na kwihokeka mehokeirwo indo angikorwo beneficiary ni makona andu aria ma appointirwo matiraruta wira kuringana na uria magirire kuruta no mathie igoti-ini mauge macenjio
Okay. From experience, of course, gikiti okay. Adu ni tofauti. No kaigere, is it better ku appoint executor utari idoin utari beneficiaries ine kana ni kuringanaga ikumana na uria wonete ugiteithiria andu kana kwandika na kina wirura igicoka kugayuri. Executor, is it better mundu independent utari haria kugayo indo-ini kana ni kuringanaga? One ni kuringanaga na no the area njega ni aikorwo hari mundu umwe uria okagaya ni kabai angikorwo executor tondu wa riri akorwo ni eguhurunja indo ici ri onake daga stand kugaya ni ena wigiriki fulani ena stake na ni ukoraga andu aingi ri ma pointaga their spouses eta executor tondu namenya spouse the other beneficiary matigakorwo me ciana spouse no akihinyiririe ciana ciake aria matihinyagiria thikũ ici nĩ kũũru my friend ũraigua maũndũ mangĩ marakumakia aria mataregenyũkĩte mena ũmũndũ rĩ tondũ hena amwe maregenyũkaga andũ mariginyũkaga na nĩkĩo ngwĩciria ũhoro wa will na ũgai it is nĩ kũringanaga kũringana ũhikĩtie ũ ũciarĩirwo kũ maũndũ nĩ maingĩ mũno okay no executor amang'ere mekũgaya indo it's better yes tondũ itigũkĩhu na hiyo na nie kuhiuha nigetha makihote gukorwo magikigaya indo kaingĩ ukonaga ona haranio ri ye no akorwo na umenyo wa uria angi solve conflict tondu no agikoretwo hamwe ni aramenya maundu maingi ma mukui na agakorwo bado ni aramenya maundu maingi ma andu aria makiagirire kugaya riu gakoraga unless ni mundu muregenyuku ri ni eguteithĩrĩria process igakorwo ndiragikana ndira okay ketombe tuikirie tugicokerie ni tukugaya kurora indo iria ingigaywo na kindu gitwo guardianship although ni tukuhutitio hanini na tukihaha funeral arrangements ondu na ni tukuria wakirikana no nginya will korwo na funeral arrangement kato nginya na tugicokereria ririkana no hinya haria thini wa star 317 hash ucoke wikire gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1,000 ucagure gatagati ka box number 1 all the way to box number 5 o gathanduku karia urathura kena mbeca koguo we ni urethurira gathanduku karia ukwenda nigetha mbeca icio ihau thini ikorwo iciaku gicokereria ngunengeria muhotani witu wa gatatu twambe tuikirie tugicokereria tuthi na mbere na gutaukwo will uria egitarie na uria yandikagwo ndukae guthie haraya turacokereria Kameme TV.